Where is Billy? Where is Billy? Thutha wa mbeũ njĩthĩ makĩria ya 60,000 gũtabania mũcemanio kũhetũkĩra mũtambo wa X, makĩrarakwo nĩ kũnyitwo na kwaga gwa Crazy Nairobian ũrĩa ũĩkaine wega ta Billy the Goat. Yeah, Billy ako wapi? That's what we want to hear. Mathaa manini thutha wao kwerekeria mathũgũta mao kũrĩ thirikari, Crazy Nairobian nĩ ararekereirio. Kĩroko gĩa gũkia ũmũthĩ mbeũ ĩno njĩthĩ ĩrokire makanitha-inĩ. Kwa mũhiano mwanake ũyũ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica Nairobi akĩrũgamia mĩhang'o ya kanitha na bendera guoko na kwanĩrĩra mũrũgamo wake wa kũregana na watho wa kĩgĩna. Reject the finance bill. Reject the finance bill. Reject the finance bill. Reject the finance bill. Reject the finance. Kũringana na video ĩno na ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri LSK Faith Odhiambo, na ũrĩa ũrarũmagĩrĩra ndeto ĩno nĩyo ĩkĩrire mũkonde kũrekererio kwa Billy ndagĩka nini tu thutha wake kũrekererio. I'm safe. Thanks to everyone. Thanks to LSK for coming to the rescue. I'm fine, guys. Tũkĩaranĩria nake na njĩra ya thimũ, Faith Odhiambo nĩ ekĩrĩte mũkonde kũrekererio kwa Billy ũrĩa augĩte arohetwo na gĩtambaya maitho na gũikarĩrio thimiti-inĩ hehu, ona gũtuĩka ndaigana kũmenya kũrĩa ararĩ, na mageria maitũ ma kwaranĩria na Billy makĩringa ihiga, kuona kũringana na Faith gwa thaa ici kũrerĩkana nĩ atete gĩtaranio kĩa maũndũ marĩa aragereire. I think he'll later on be able to explain himself, but he says he doesn't know where he was. He says he was covered by a t-shirt and he doesn't know anywhere. He just felt he was sitting in some cold floor. So he doesn't have a recollection. Ona kũrĩ ũguo irabu-inĩ na nyũmba-inĩ itiganĩte cia ikeno hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ, kũrĩa mbeũ njĩthĩ mathiaga gwĩkeneria, thaa thita ĩtigairie ndagĩka ĩmwe, mĩhang'o ĩrambire kũrũgama, no mwe thutha wongĩ maranjia kũina nyĩmbo cia kũnyũrũria atongoria na oroho cia kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Mbeũ ĩno njĩthĩ ĩhĩtĩte gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna, na mũndũ wothe ũrĩ mũgarũ na wendi wao aratuĩka thũ yao na gũtũngana na marũrũ ma mbeũ njĩthĩ kuma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nginyagia mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nyitagwo Gĩtonga wa Wambũi.